Elisha, baby, I couldn't believe it. The call of your Jezebel, I get the devil more. I couldn't believe it. I never mind. Elisha, I didn't go about Figure Japan. Irani no me amor, I know that. Irani que da cobera, basta que quiera, a ti que me oye, por amor a Juan, cuando no hay un que toda la llama. Thutha wa show ĩno Waithaka aragĩperformaga event ĩmwe nĩtaragĩtĩtwo mwena wa ũhiki kũrĩa aragĩperformire wega andũ maragĩcanjamũka wega andũ maretereirie maoni ngũrani ta Jeremy MW akauga atĩrĩrĩ utajazwa na roho hiyo kiraiko utakuwa unaisoma kwa gazeti a good performance anyway. Kevin akamwambia atĩrĩrĩ waiting for another hit Kigosho mix in YouTube please fanya mambo awa Mlima King. Nĩ maoni ngũrani ingĩ marekereirie thutha wa performance ya Waithaka wa Jane.